Riri thekta ya ukuyo matatu ithiete na mbere gukorwo igitindikiririo ni mathina kihiri mamwe ma mwari ni mari megie mawatho megie maini na homa ugwati ya corona na wambatiru wa thogora wa maguta bururi-ini. Riu kiama kia matatu ni gikaire thirikari ikorwo ikiingira maundu maya niguo kumategura mutego-ini wa guthinikana thiini wa wonjoria uyu. Mĩario ĩno ĩtũnganĩte nĩ mũikari gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ Simon Kimutai na ũrĩa ũcaĩte nĩ kĩrĩa arauga biacara ĩno ĩrorete gũkorwo ĩgĩthinĩkana mũno makĩria kumana na ũthingithia ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũngio nĩ mawatho marĩa magathĩkĩtwo megie maini na gũthaitĩra homa ya corona thĩinĩ wa thekta ĩno ya matatũ bũrũri-inĩ. We have discussed several issues and all the issues have been squarely placed on the protocols that were put in by the government that has affected the business immensely. We've seen that our members have complained a lot about loss making in their business doing. Kiria mau Kimutai ni acaĩte nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũingĩrwo gwa thekta ĩno ya ũkui nĩ onjoria na arĩa arauga matirĩ na marũa ma gũkorwo magĩtabania wonjoria ũyũ na arĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria thekta ĩno handũ haceke makĩria. We've seen big emergence of illegal business by unlicensed operators. For example, Cientas and Proboxes, Noahs, and all other businesses, saloon vehicles which have been turned to do business in the eye of and in the knowledge of law enforcement officers. Thĩinĩ wake mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩkĩ kĩa ene matatũ bũrũri-inĩ Joseph Njuguna Mũngai nĩ ũrĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ũndũ ũmwe na ĩrĩa ya ũkui ikorwo ikĩharĩria gĩikaro kĩrĩa irerirwo ikorwo igĩtabanio nĩ President Uhuru Kenyatta marĩ na nyiti itemi thĩinĩ wa thekta ĩno ya ũkui akiuga mawatho marĩa makoretwo magathĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũgwati mũno makĩria harĩ wonjoria ũyũ wa ũkui matatũ bũrũri-inĩ. Wĩra thirikari kuma capacity itũ yanyihio nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ hathara nene biacara-inĩ citũ na hagakinya handũ atĩ aingĩ aitũ tũngĩaga kũrorwo kahinda gaka no twehere biacara-inĩ. Njoke njuge nĩ thengiũ tondũ president nĩ aigire twaranĩrie na CS wa transport na CS wa health na njuge so far tũtirĩ tũrahota kũgĩa na gĩikaro gĩa kwaranĩria nao na no tũkĩmorie meke ona ihenya tondũ ũguo tũrathiĩ na mbere noguo tũrathiĩ na mbere na kumia biacara citũ igĩthũkaga. Ĩrĩa yamarĩtie ũũ marĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa ene matatũ bũrũri-inĩ na kĩrĩa gĩthaganagio maita mana oro mwaka. Njoke njuge kahinda ka wiki ĩmwe wiki igĩrĩ maguta nĩ mongereirwo mũno. Lita ĩmwe nĩ yongereirwo na kĩndũ between ciringi 10 na ciringi 20 na ĩno nĩ affectĩte biacara itũ mũno. Kwoguo nĩ tũroria mũno tũrorwo ũhoro ũcio wa capacity tũcokerio agacoka tũkaiga tondũ kũrĩ na andũ amwe aitũ maoparĩtaga ũtukũ especially a long distance. Angĩkorwo SGR nĩ ĩraoparĩti ũtukũ, angĩkorwo ndege nĩ ĩraoparĩti ũtukũ, ona ithuĩ tũheo special license nĩgetha andũ aitũ a long distance makahota kũoparĩti ona ongorwo no ũtukũ. Handũ-inĩ ha Wega TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ.